Utawekwa ndani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Kuma thirikari ĩtabanie mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, rĩu arĩmi gĩthĩi-inĩ kĩa macani kĩa Makomboki marauga nĩ mambĩtie kuona umithio ũrĩa matũire manyoteire. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa gĩthĩi gĩkĩ ũrĩa wambĩrĩrie rungu rwa ũtongoria mwerũ wa ũrũgamĩrĩri wa macani. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Gĩthĩi kĩa macani kĩa Makomboki kĩrĩa kĩrĩ Zone 2 nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio wa oro mwaka, mũcemanio ũrĩa nĩguo wa mbere rungu rwa mawatho merũ ma ũramati wa macani na ũtongoria mwerũ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ thiũ cia arĩmi nĩ ngengu kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũgĩa wĩyathi ũrĩmi-inĩ wa macani na marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega. Nĩ gũkoretwo kwĩna transparent thĩinĩ wa wendia wa macani ona ũgũri, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere tũkona atĩ ona ũhoro wa ciringi nĩ yambĩrĩirie thĩinĩ wa market, nĩ yanjĩtie kwĩyongerera. Nĩ tũkenetio nĩ mogarũrũku maingĩ mũno marĩa tũreheirwo ma cai Tea Act, tondũ nĩ tũrona ta rĩu tũrakoragwo mbeca cia mweri irarĩ nini mũno, ta ithuĩ atumia tũrarĩ ahinyĩrĩrĩku, tũtirahotaga kũrĩha school fees, no rĩu nĩ ũrona per month nĩ tũratigĩrio kĩndũ tũgekĩra mũhuko tondũ nĩ ciongererekire. Thukuru rĩu nĩ tũkũhota kũrĩha, nĩ tũkũhota gũtuithia macani, nĩ tũkũhota kuona cia thibitarĩ, otherwise tũrakombaga cia thibitarĩ wĩna mbeca ciaku ũrutĩire wĩra, no rĩu tũgũcoka kũhũthĩra citũ icio tũratua macani. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ, nĩ ihinda rĩega rĩa gũtharia maũru marĩa makoretwo ũtongoria-inĩ wa macani nĩguo ũtheri ũtherere arĩmi a macani. Maũndũ maya mothe tũreka nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩmenya kũrathiĩ atĩa, tondũ maũndũ akorwo akĩmenya kũrathiĩ atĩa, tondũ maũndũ maingĩ maũndũ mothe nginya macani mega marĩa megũtuo, marĩa mekwendio, bei nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩkwagĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa matinga matandatũ ma macani bodi-inĩ ya KTDA James Gĩthĩnji, kũrũmĩrĩra mogarũrũku maya, ithĩi ici nĩ ciambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria kuona gĩthĩi kĩa Makomboki mwaka mũthiru nĩ kĩrendirie macani ma mũigana wa ciringi birioni 1.8. Itinga rĩrĩ rĩa Makomboki nĩ itinga rĩagĩrĩirwo kũrorwo na maitho merĩ, tondũ turnover ĩrĩa ĩho nĩ 1.8 billion. Koguo icio nĩ mbeca nyingĩ arĩmi magĩrĩirwo gũcungĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mwena wa Naikuru nĩ rũgamĩtie kwa ihinda ũheani wa kandarathi ya ũgethi wa mĩtĩ nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya atũri a mbaũ ũtuithanio. Ngwatanĩro ya atũri a mbaũ nĩ ĩtũgĩrĩtie na itua rĩa igoti ĩkiuga atĩ warigicĩirio nĩ wagarari wa mawatho na ĩraheanwo kũrĩ andũ atare na andũ aingĩ nĩ maretio marĩhe mbere ya kwanĩrĩrwo gwa kandarathi ĩno. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ kwanĩrĩrwo gwa kandarathi ya ũgethi wa mĩtĩ nĩ kwahũra nĩtie amemba ayo na ĩrenda rũhonge rwa kũrera mĩtitũ rwĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa nao kũnina gĩthagathago gĩkĩ. Maritũ mũno kũrĩ andũ arĩa twarĩkĩtie kwandĩka wĩra nĩ ũndũ macini citũ matwĩrĩte tũkorwo na macini njega, tũgĩũka tũkĩrehe macini cia gũthondeka toothpick, tũgĩũka tũkĩrehe macini cia gũthondeka plywood, tũkĩrehe macini cia gũthondeka buraciĩ. Indo icio ciothe ciendaga wet timber nĩ ũndũ nĩ kĩndũ ũrapeel. Tũgĩkorwo twĩna mĩtĩ tũtekĩhota kũpeel, mawĩra maitũ makĩnyita magĩthũka tondũ nĩ twahingĩirwo forest. TMA nĩ ĩroire ikinya na ĩrathiĩ igoti-inĩ kũhoya igoti ĩrore maũndũ macio Kenya Forest ĩhĩtĩtie nĩ tondũ wa tenda ĩyo, na kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ igoti nĩ rĩreheire TMA conservatory orders iria ikoniĩ Kenya Forest Service. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Kenya for the tendering process ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrũgame immediately nginya cira ũyũ ũiguo na nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgathira. Ũguo Kenya Forest Service mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marũgamio gũthiĩ na mbere na tenda ĩyo. Babe, ni nini pressure nyingi? Najaribu kutafuta matenders hapa lakini hazipatikani. Usi struggle tena, huenda ukawa the